Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere gwĩkĩra hinya kana gũthingata ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo kiumia gĩkĩ. Tũkoretwo tũkĩrora hinya wa mathaa kana mahinda, na ũrĩa Ngai witũ ahũthagĩra time kana mathaa nĩgetha ambararie na arathime ciana ciake. Maũndũ mothe marĩa Ngai ekaga na kĩrĩa maandĩko metaga mahinda marĩa magĩrĩru. Na ũhoro witũ wa kwĩrirĩria kwambarario, kũrathimwo na gũtũgĩrio nĩ Ngai na njĩra ngũrani ngũrani, hihi nĩ kwambatĩra kuma mathĩna-inĩ mamwe ũkoretwo ũkĩgerera ma relationship, ma kĩmbeca, ma biacara, Ngai amekaga na mahinda make kana na mathaa make. Na ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩruta na tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe. Nĩtuonire kana tũkona principle ya mbere, Ngai nĩwe wombire mathaa. Mũthenya wa kana rĩrĩa Ngai ombire riũa, akĩũmba mweri na akĩũmba njata, maandĩko maraiga atĩ agĩcoka akĩiga mathaa marĩa magĩrĩru nĩgetha mekage atĩa, nĩgetha monithanagie mathaa, monithanagie mĩeri, monithanagie wiki, monithanagie mĩaka. Mathaa mombirwo nĩ Ngai, na mathaa mombirwo nĩ Ngai nĩgetha tũhote kũmahũthĩra wega, na twamahũthĩra wega Ngai ahingie muoroto ũrĩa arĩ naguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũguo Ngai nĩokaga onokorwo Ngai confine-agwo thĩinĩ wa time ũrĩa tũmĩũĩ, nĩokaga thĩinĩ wa mathaa maitũ na akahingia maũndũ marĩa tũramwĩhokera atuĩke wa kũmahingia. Ũguo mathaa nĩ marĩ hinya, mathaa mombirwo nĩ Ngai na mathaa nĩ marĩ hinya. Nĩkĩo kuona atĩ ũmũthĩ wĩ thĩ, rũciũ Ngai agakwambararia ũkona maũndũ maku macenjia, tondũ Ngai nĩekaga maũndũ make akĩhũthĩra mathaa. Ĩyo nĩyo yarĩ principle itũ ya mbere. Principle ya kerĩ tũkĩona atĩrĩrĩ, nĩ tondũ mathaa mombirwo nĩ Ngai na tũtigũtũũra namo forever rĩ, nĩ wega tũtarage matukũ maitũ. Ũrĩa wonaga accountant agĩtara 1, 2, 3, 4. Rĩu na ithuĩ tugiĩ tũtarage matukũ marĩa Ngai atũhete, tũgataraga na tũkamonaga tarĩ privilege, tũgatiga kuona tarĩ entitlement atĩ no nginya tũkorwo twĩ namo. Tũngĩgĩa na attitude ya kũmenya nĩ time Ngai atũhete na tũmĩhũthĩre wega, Ngai no ahingie muoroto wake na mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Twĩna responsibility tũhana ta ciana cia Ngai gũtara mathaa. Maandĩko magĩtũra ibuku rĩa Thaburi 90, tũhoyage Ngai atũheage ngoro ya ũũgĩ nĩgetha tũgataraga mathaa marĩa tũrĩ namo. Na hau no tuonire atĩrĩrĩ, Ngai akoragwo ahete mũndũ mĩaka 70 na ĩgĩthiĩ mũno mĩaka 80, nĩgetha tũngĩgĩa na ũũgĩ rĩ, nĩ tũkũmenya tũtirĩ na this time forever. Nĩ tũgũteithĩka, tũgatigaga postpone ũndũ ũrĩa tũngĩeka ũmũthĩ tũkaũtwara rũciũ, tũgatigaga gũtiganĩria maũndũ rũguo kana wastaga time na maũndũ marĩa matarĩ important. Nĩyo ĩgatũrehe principle itũ ya gatatũ, redeeming the time kana gũthara mathaa. Na tũkĩona gũthara mathaa kũhanĩkaga, na nĩguo tũrerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũrango wa 5 atĩ reke tũtuĩke andũ a gũthara mathaa. Gũthara mathaa nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa bata ũngĩkorwo ũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tigana naguo, ĩka ũndũ ũrĩa wa bata. Ndũgetikĩre use your time na gwĩka ũndũ ũrĩa ũtangĩkũguna kana ũndũ ũrĩa ũtangĩgũteithia. Ngai nĩ aratwĩra tũthare mathaa. Thara mathaa, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩka ũtarĩ wa bata, tigana naguo, ĩka ũndũ ũrĩa wa bata. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩ-pursue, maybe ũra waste a lot of energy na gwĩka maũndũ matangĩgũteithia, narĩ korwo energy ĩyo weka atĩa, wamĩrorereria harĩ maũndũ marĩa mangĩgũteithia. Kũu nĩkuo gũthara mathaa. Nĩguo twathomire ciugo cia reke ndĩcokere rĩngĩ, nĩ ibuku rĩa Efeso 5 kuma mũraini wa 15, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩmenyererei wega ũrĩa mũrĩtũũraga, mũtigatũũrage ta andũ matarĩ oogĩ, no tũũrai ta andũ oogĩ, mũkĩhũthagĩra mweke o wothe mũrĩ naguo, tondũ matukũ maya nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio gaikare ta andũ akĩĩgu, no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani endaga. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũthare mathaa kana twĩkage atĩa, tũhũthagĩre mweke o wothe ũrĩa tũrĩ naguo na njĩra njega. Nĩ mweke ũrĩkũ Ngai akũhete, nĩ opportunity ĩrĩkũ Ngai akũhete, na nĩ arakwĩra ndũgaci-waste, ũcihũthĩre wega. Tondũ rĩrĩa twahũthĩra mathaa maitũ wega, nĩ tũteithagia Ngai, na Ngai no ahũthĩre time ĩyo gwĩka atĩa,
gututwara to the next level ni njira iriko tungihũthĩra mathaa maitũ mega thoma ibuku rĩngĩgũteithia ethaga kosi kangi ũngĩka na wone Ngai agĩkahũthĩra ambararie mũtũrĩre waku. Nĩndĩramenya somebody watũraga ahĩtũkagĩra maũndũ maritũ mũno na nĩ mũndũ arĩ na family, ũguo ndĩraiga ũhoro wa mũndũ mũnini na ĩrĩmwe Ngai akĩmũteithia akiuga nĩ ngwĩkaga kosi kerũ no korwo nĩ ndathomete na maũndũ maya mothe ndĩnamo ndirona makĩndeithia. Ngai akĩmwerekeria ekega kosi kerũ na agĩthiĩ kũruta wĩra na mũndũ ũngĩ warutaga wĩra ũcio aya mathondekaga thimũ na kĩ no mũthĩ ũyũ Ngai amũteithirie mũndũ ũcio Ngai akĩmũteithia na njĩra nene ũũ atĩ gakosi kau kanini athomire kahinda kau handũ ha gũka waste niko Ngai ahũthĩrĩte kwambararia mũtũrĩre wake ena indo ena biashara yake na Ngai nĩ atuĩkĩte wa kũmwĩka wega. My brother, my sister, ndũka waste time, hũthĩra time wega na wone Ngai no ahũthĩre time ĩyo nĩgetha atuĩke wa gũkũrathima. Tunaona principle ya kana atĩ time na chance kana mahinda na mĩeke iheanagwo nĩ Ngai na icio ciothe tũkoragwo twĩ nacio. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mathaa mahĩtũkĩte 24, ithuĩ tũkoragwo na 24 hours na ona angĩkorwo hana atĩa Ngai nĩ akũheaga opportunities. No ũrĩa twĩkaga nĩ postponaga opportunity, tũtigwĩka ũmũthĩ tũgeka rũciũ kana hihi tũgakorwo twĩ blind kũrĩ opportunity iria Ngai aratũrehere, tondũ maita maingĩ opportunity ciũkaga kũrĩ ithuĩ ihana mĩrigo kana ihana mathĩna tũgaci waste. Maandĩko magĩtũĩra nĩ ibuku rĩa Koherethu atĩ time na chance kana mahinda na mĩeke iheanagwo nĩ Ngai kũrĩ andũ othe. Ihenya tũrĩ kũrĩ arĩa ateng'eri mũno, maũndũ manene mationekaga kũrĩ arĩa marĩ hinya kana arĩa ũgĩ. Aca, Ngai aheaga othe mahinda na mĩeke. Nĩ mahinda marĩkũ Ngai akũhete na mĩeke no we handũ ha gũcihũthĩra wega ũgatuĩka wa kũci waste. Ũndũ ũcio ũgatũrehe principle ya gatano rĩrĩa Jesu arĩrĩire itũũra rĩa Jerusalem akiuga narĩ korwo mahitho manyu nĩ mahingũkĩte mũmenye kahinda karĩa Ngai amũcereire, the time of your visitation. Nĩ maita maigana Ngai okaga kũrĩ we, maybe it's an opportunity no tondũ ndwĩharĩirie ũkamĩ-lose. Ngĩkwĩra he ibuku ndathomire na rĩanjĩraga atĩ opportunity is a proud goddess who waste no time with those who are not prepared. Angĩkorwo ndwĩharĩirie kamweke kau nĩ gokaga na gakora. Nĩ maita maigana Ngai anakũrĩrĩra ta ũrĩa arĩrĩire itũũra rĩa Jerusalem atĩ mandokire na ndũigana kũ-recognize. Ndakũrehe opportunity na ndũigana kũmĩona, ngĩkũhe mahinda nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjie na ndũigana kũmĩona. Nĩ atĩa tũngĩoya raini na wiru ya Ngai na tũkamũhoyaga hingũre maitho maitũ nĩgetha tuonage opportunities iria aratũrehere thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrahĩtũkĩra. Nĩtũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũcio next week. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana hihi wĩna kaũndũ ũngĩenda kuongerera, hũthĩra namba ĩyo ĩheanĩtwo hau ũreke menye na nĩtũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ndĩnama. Ngai nĩ egũtũrathima na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ mwega na wĩ mũtugi kũrĩ ithuĩ na nĩ tũrutĩte maũndũ ngũrani megiĩ ũrĩa kĩo gĩaku kĩratwĩra twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mathaa. Nĩ watuonirie atĩ we nĩwe wombire mahinda na nĩgetha tũmahũthĩre wega. Tũkĩmahũthĩra wega nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũtwaraga matukũ marĩa tũrĩ namo ona tũhonakagie mahinda marĩa Mwathani mwega ũtũhete, tũhũthagĩre mĩeke yothe ĩrĩa ũtũhete. Na to ũguo no watũririkania atĩ nĩ ũtũhete ithuothe time and chance nĩgetha tũcihũthagĩre wega, no maita maingĩ tũtihotaga kũ-recognize mahinda marĩa ũratũcerera. Na nĩkĩo ingĩhoera my brother na my sister, ona niĩ ngĩririkana mbere yaku atĩ Mwathani ũngĩtũteithia, ũngĩtũhe meciria mataũkĩirwo nĩgetha tũmenyage wiru yaku thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ndarathima my brother na ndarathima my sister, ndamaneana moko-inĩ maku na ndahoya atĩ muoroto waku igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao ũngĩtuĩka wa kũhinga na makĩria magĩthiĩ na mbere gũthara mathaa na kũhũthĩra mahinda marĩa ũmahete wega. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ wikendi ĩno yothe, wĩhokeku waku tũtware kinya kiumia gĩũkĩte na tuone guoko gwaku gũgĩtongoria, ũgĩtũhotanĩra na ũgĩtũrũĩrĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Thank you mũno nĩ ũndũ wa message yaku. I appreciate my brother Karathi Harlon. Ngai akũrathime nĩ kũnyitanĩra hamwe nani wĩ kĩrathimo na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtiga message. Ndĩrahoya Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtindie thayũ na muone wega wa Ngai na ũtugi wake ikĩmwarĩra. Asante sana. Thank you.